unyagitio ni ugemu wa miti na futhi wa irio no ukioria wihandite guku ni wagi wa network. Ni huraga thimu ndi muti iguru ni undu wa thina wa network. Guku gwitu Mwireri tukoragwo na thina muingi muno wa thimu tondu na mundu angirwara utuku wende kuhurira ngari thimu yuke mugire gutire thimu ingiraga watu aginya message ona ici tutumaga ona ngoro ni kukana ni kwa media ikaraga igithiururukaga igathiururuka igasachi kanina mwaki na in fact message iyo igakorwo ndithiete ni ngoro ni ta guku ni ta haria njikaraga guthie kuhura thimu thiaga mita 500 kuma gwakwa ringi ni utuku ni thaa 8 cio utuku tukiracuria ugakorwo wi kuraihu muno ugikona network ni thina muingi. Fata wa thimu ni kuhotithia kwaraniria na mundu uria ungi uria ekuraya nawe no aikari aguku matawi nja wa itura riri gutiri undu tocio ungihanika ona kana mamukire mbeca kuhitukira thimu muno guku ni undu wa network tukona mathina na mundu angibatara ni kuhurira mundu thimu no uthiro gacariririe haria ungithie karimaini nigetha wote kwaniria na mundu uria mwenda kwasi ona mundu angitumirwo no ko ni mbia ona message igikaingira no thina ni undu gutie network ni itura riri na namba nene ya kuru na aria maroragwo ni ciana ciao iria cikuraya no ona matumiro mbeca cia maundu ma bata maceragirwo kuhingia maundu macio rimwe nginagia makaga guthie thibitari magiciria matire matumiro mbeca. Riu ona mbeca ni itumagwo thimu-ini ndi ciana ciakwa nganina ota nginya ngaimagara niguo ngamenya ndina mbia na ringi ngutumagirwo cia murimu ngiakora ndirathie kiriniki ndirathie thibitari na mbeca cia thimu-ini magacoka kunegania ati ni njagire guthie thibitari na mbeca ni ndatumirwo tondu ni nginya ngaimagara thie na kuria kambathi nigetha menye thimu yakwa ina mbeca koguo ko twateithĩrĩrio na network no tuigue gukena muno. Kurumirira thina uyu wa wagi wa network aikari aguku Mwireri mari na gicunjĩ kinini kia mugunda na kiria merutĩire kuhe kambuni cia utungata wa ukinyaniria wa thimu niguo maekirwo mutambo wa booster wa kumarahura kuma wagi-ini wa network. Nyona ni nderutĩire rimwe ngauga kungioneka mundu wa wendi mwega auge ni agutwikirira booster no ndimahe ha gwikira tondu ni ndika mugunda kagike haria rugongo na magikira booster hau ni no ndeithia andu a Mwireri nayo na bururi mugima yo na nya portions cia no tuheane haria booster giakwo nigetha tuhote guteithika na itura ritu ritigatigwo na thutha rihote gukinyira matura maria monge ngiribotera Muthingi TV nditagwo Joshua Njuguna.